Thukuru-inĩ wa Multipodia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa arutwo ikĩro itiganĩte macemanĩtie na rita rĩrĩ arĩ kuonania umithio wa mathomo ma CBC na njĩra ya kuonania ũhoti wa marĩa marĩ namo makĩria marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mĩaka mĩnini. Makĩaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo aya, aciari thukuru-inĩ o hamwe na anyiti itemi maugĩte atĩ mũtaratara ũyũ wĩna itanya rĩa gũthomithia arutwo na gũkũrana taranda ciao. Nĩ tũrahota kũ identify kĩheo kĩrĩa mwana arĩ nakĩo tũgakĩnacha na koguo gũtirĩ mwana ũgathiĩ ũguo orĩre nĩ tondũ nĩ egũkorwo na raini yake agĩkinya harĩa thĩinĩ wa grade 9 nĩ akahota kũ join pathway ĩrĩa ĩkamũteithia gũkorwo agĩka ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka wega mũno thĩinĩ wa career field. Mwana nĩ arekora handũ ha gũkorwo arĩ o hau ũguo aikarĩte kana gwĩciria gũthiĩ icera, e hau atĩ areciria o cukuru. Ona wona akĩoya thimũ, aingĩ nĩ tũrauga thimũ nĩ njũru but it's not bad kũringana na ũrĩa ũra monitor mwana waku. Maugĩte atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũrehete ngũrani nene kũrĩ arutwo arĩa aciari ao mehotete na arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete, kuona atĩ nĩho taranda irakũranwo arutwo aya makiuga atĩ nĩ manjĩtie kũmenya ũhoti wao ta ũini, ũcori oro hamwe na marebeta. He is very good gũcora through ĩno mareka art and craft nĩ arahota gũcora ũkona ona atakuona mbica woro-inĩ erwo acore kĩna nĩ arahota. So ĩyo nĩ talent ĩmwe nyambĩte kũ note na mwana ĩrĩa kuma okire cukuru ĩno tondũ anjoinire this year nĩ nyonete akĩhota gũkorwo akĩonania talent yake ya ũcori. Inha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.